Tondũ mahunjagĩria andũ na kũmahe mwĩhoko hatarĩ, kũmeraga atĩ ngoka thĩinĩ wa mathabahu na tugire mũndũ wothe athikĩrĩrie nĩ akũigua kanitha ũrĩa akoragwo ũrĩa ũhana. Mũhunjia akarũgama thĩinĩ wa pulpit akauga nĩ arekereria marĩa njiroba. No nĩ ngwenda kũmoria atĩrĩrĩ, onao makoragwo maikarĩte thĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ wendaga ngari ĩhanaine na ũrĩa ũngĩ. Ta rĩu niĩ ngari ĩrĩa nyendaga tiyo kĩti endaga. Ĩĩ, nĩma, nĩguo. Na tiyo we wendaga. Ĩĩ, nĩguo. Mũhunjia agĩũka atwĩra nĩ arekereria Range Rover rĩ, nĩcio tũrenda. Aca. Nyendaga ndĩrenda ka Vitz. Nĩ kũrĩ mũhunjia ũrerire andũ atĩrĩrĩ, atĩ ena TV na koguo nĩ akoragwo akĩrĩhĩra satellite ĩyo o mweri o mweri. So angĩkorwo kanitha ndũgũikara thĩ ũmenye ũrĩa TV ĩrĩrĩhagĩrwo rĩ, no nginya arĩhenania. Ha? Akauga ũguo. Ĩni. Atĩ no nginya athiĩ online ahenanie, auge ndũmĩrai 200 merĩ kana 5 5, nĩgetha one mbeca cia kũrĩhĩra kĩ. Kanitha. No njĩtĩkĩtie to nginya warie maheni, To nginya. atĩ nĩgetha ũhote kũrĩha TV ĩyo. Angĩkorwo TV ĩyo wambirie nĩgetha ũhunjagie kiugo kĩrĩa kĩa ma rĩ, Ngai ndaremetwo nĩ kũmũrĩha. Ngai ti mũthĩni. Mũrĩega eroreri a KT Infinity, Bamasi, nĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo mũkĩnyitanĩra na ithuĩ na poleni sana nĩ ngoretwo njurĩte. Koguo no nyende kwamba kũ apologize. Rĩmwe mawĩra anga nĩ maingĩhaga na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Pastor Mwai na tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mapasta a Galatia kana mapasta ũrĩa matuĩkĩte andũ a maheni. Na tondũ twĩ nake haha nĩ ngwenda kwamba kũnyita mũruna wakwa ũgeni nĩguo nake amũgeithie na amenye ũrĩa mũgĩkoretwo mũikaire kuma rĩrĩa mwĩrĩgaine nake. Eroreri a Bamasi TV hamwe na KT Infinity, mũrĩ ega, mũrĩ gũkuhĩ na kũraya. Karibuni sana thĩinĩ wa mĩtambo ĩno itũ. Twĩna ngatho na mawoni manyu no tũramũkĩra oro mũthenya oro mũthenya. Tũrai mũrĩ arathime na o kũrĩa guothe mũrĩ. Hihi nĩwonaga video citũ na ndũrĩ wakinya gũ subscribe. Gũ subscribe nĩ tũhũ ndũrĩhagio, then ũkahihinya gakengere gakorwo na haha mũico-inĩ. Wahihinya rĩ, hĩndĩ ciothe waingĩra online ũguo nĩ ũrĩmenyaga kwa Bamasi rĩ, gwa KT Infinity rĩ, nĩkĩ gĩekĩrwo kĩerũ. Na ĩyo noyo njĩra ĩrĩa tũngĩhota gũkũra hamwe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwagĩcoka again kũrĩ Pastor Mwai. Ũmũthĩ tũka kwaria cia andũ magwĩtwo ahunjia. Na ahunjia mena maũndũ maingĩ, nĩ ũrona ũrĩa kũratuĩkana nĩ manĩkirwo nĩkĩ. Reke tũgĩteithio nĩ ndungata ĩmwe yao ĩ. Na ndĩragĩciara nayo ũka gwĩtetera, ndũĩ noke noke agwĩtetera. Nĩ pastor. But atwĩre atĩ ũrĩa tũngĩmamenya, maũndũ marĩa maragereria andũ, na nĩguo tũhote gũkorwo twĩna mũtũrĩre ũrandamana ũrĩa kwagĩrĩire. So karibuni sana pastor. Ĩĩ. Kĩangũria kĩhanya. Mwathani arogocwo. Ameni. Karibu sana. Asante. Yes. Ĩĩ. Rĩu kĩwanja nĩ gĩaku, ũtũgeithĩrie andũ aya. Ũcoke rĩu tũingĩre ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩroreri wa Bamasi na Kate, ndamũgeithia mũno. Niĩ njĩtagwo Pastor Mwai George na ndĩ thayũ. Na nĩ ngũmwĩra Ngai nĩwe mwega. Ĩĩ, he handũ Jesũ erirwo atĩrĩrĩ, akĩĩtwo mũrutani mwega, akĩra mũndũ ũcio mwega no ũmwe na nĩ Ngai. Koguo ithuĩ tũtũragio nĩ tha ciake. Na nĩndacokia ngatho na thiĩ na mbere na kũmera nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwĩroragĩra na gũ support ministry ona iria ikoragwo thĩinĩ wanyu. Ngai aromarathima na ameke wega. Ĩĩ. Yes, rĩu bwana Mwai rĩ, mũndũ ũrĩa ũka kũria ũhoro wa hunjia. Ĩĩ tũka kũria ũhoro wa hunjia na ndĩ mũhunjia na koguo Hau ndũgatige. Ĩĩ. Ĩĩ. Niĩ ndĩ mũhunjia wa ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ wega gũ clarify hau. Nĩguo. Na ndoka kwaria ũhoro wa hunjia tondũ nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ahete. Na rĩu niĩ ndatuĩkire, reke njuge ngombo. Tondũ ngombo rĩ, ũrĩa mũmĩathi amĩra nĩguo ĩkaga. Niĩ ndagĩtuĩkire ngombo ya mwathani. Na koguo Ngai anjĩra thiĩ warie, ũguo nĩguo thiaga kuga. Ũmũthĩ njĩrirwo njũke njarie ũhoro wa hunjia. Agalatia. Nĩtũkũmenya Agalatia kiugo kĩu kĩrauga atĩa. Kana arĩa makoretwo magĩkonia andũ na kũmahenia gũkũ makanitha-inĩ, ona online ta ici. Ĩĩ, nĩguo, nĩguo. Na nĩtũgũthiĩ tũgĩtaũkĩirwo nĩ ndũmĩrĩri o kahora. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ. Yes. Tũgũthoma ibuku rĩa Galatia nĩgetha tũigue hunjia icio nĩ a mũthemba ũrĩkũ. Nĩguo, nĩguo. Tũgĩthiĩ gũthoma ma, tũgĩthiĩ gũtwarĩria ndũmĩrĩri ĩno o kahora. Galatia 3, mũhari wa 1. Ndũmĩrĩri ĩgakiuga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ inyuĩ Agalatia aya aritu, kaĩ mũrogetwo nũ? O inyuĩ mwonithirio wega O inyuĩ muonithirio wega Jesu Kristo e mwambe mũtĩ igũrũ. Ngwenda mũmenye atĩ ngwenda mũmenyithie ũndũ ũyũ ũmwe, atĩrĩrĩ, mwaheirwo roho na ũndũ wa maũndũ marĩa maathane nĩ watho, kana nĩ ũndũ wa kũigua ũhoro wa gwĩtĩkia? Githĩ mũkĩrĩ aritu ũũ? Ũhoro ũrĩa mwambĩrĩirie mũrĩ na roho, kaĩ rĩu mwakĩrigĩrĩria na mwĩrĩ? Nĩguo. Agalatia 3. Ĩĩ, ũguo nĩguo ndũmĩrĩri ĩrauga. Galatians. Atĩ ũhoro ũrĩa andũ aya mambĩrĩirie rĩ, rĩu marĩ ahunjia, maandĩko maramoria atĩ mambĩrĩirie na roho, rĩu marigĩtie na mwĩrĩ. Rĩu ahunjia acio nĩo tũrarĩrĩria ũhoro wa Agalatia, aya maretwo aritu, na nĩ maandĩko marameta. Mambĩrĩirie na roho makĩrigia na mwĩrĩ. Rĩu nĩ tũkũmenya mwĩrĩ ũkirĩire kũ thĩinĩ wa igongona-inĩ iria menacio na kiugo gĩothe kĩrĩa marahunjia. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩretwo deliverance, na tondũ tũka haha andũ matwĩra tũgwete marĩtwa rĩ, Aca. Tũtikũgweta marĩtwa, no maũndũ marĩa tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ, we wĩ thĩinĩ wa kanitha kana we wonaga online, nĩ ũkũmenya kana ũkoragwo kwĩ mũhunjia wa mũgaratia kana ũkoragwo kĩgongona-inĩ kĩa mũhunjia mũgaratia. Ndagweta kiugo deliverance tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo nĩ he kĩndũ kĩhũthĩragwo gũcika, nĩ ta kĩwĩvu, nĩ kĩrũhuho kĩhũthĩragwo gũcika acirika, nĩ deliverance. Na deliverance nĩ ũkuona cigĩkwo nĩ andũ aingĩ arĩa makĩrĩ na TV kwao kanitha-inĩ, ona arĩa moyaga na thimũ, ũkona nĩ mareka deliverance. No reke ngwĩre, mũndũ wothe ũka thĩinĩ wa kanitha, ũndũ wothe akoragwo akĩenda, ti kuga atĩ mũndũ ũcio akoragwo na ngoma. Ĩ kila mũndũ atĩ andũ othe makoragwo na ndaimono thĩinĩ wao, ti kuga atĩ andũ othe makoragwo na ndaimono, atĩ o mũndũ oka nĩ deliverance, o mũndũ oka nĩ deliverance. Andũ othe matikoragwo makĩenda deliverance. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkire nĩ kĩhiko, ti ngoma ĩ thĩinĩ wake, marahĩtanire na mũthuri hwaĩ ũcio akwendaga arĩrio tu. Ona nĩ kũrĩ mũndũ wendaga kwarĩrio, ti kũhoerwo. Mũndũ ũcio ũikare nake thĩ, ũmũthikĩrĩrie, eitũrũre, ũcoke ũmwarĩrie, mũndũ ũcio nĩ akũhona. No nĩ woka nĩ wamũringa rũhĩ rwa thithi, atĩ nĩ ndaimono ũramũruta ũkĩmũrũndaga rĩu rĩ, na kaũndũ kau gakarekondwo, karekondwo rĩ, ũrĩa ũngĩ nake ũkuona atĩ mũhunjia ũyũ ena hinya mũno, na ahunjia aingĩ aya Agalatia makoragwo magĩtindĩka andũ magwe. Onake ũkĩnjĩgĩte kona hũrĩte mũndũ mũtego. Ĩĩ, warega kũgwa rĩ, watindĩkwo ũguo warega kũgwa rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno makoragwo magĩkwo. Na niĩ nĩ nguga atĩrĩrĩ, ũngĩgathiĩ kanitha, ĩ tondũ andũ aya nĩ marenda kũmenya makanitha fake, wone mũhunjia anyita microphone ta cuba ĩno, anyita microphone ya mĩhuhe, Ala. ũra na magũrũ brother. Ti kũricivithio. Aca, angĩkorwo nĩ kũrĩ ũrogi wa kĩrathi kĩa igũrũ ũhũthagĩrwo nĩ ahunjia, nĩ kũhuha microphone. Mwĩrori. Koguo rĩ, handũ hothe ũrona mũhunjia akĩhuha microphone rĩ, nĩ ũbatiĩ kũra na magũrũ. Roho wa Ngai ndũrĩ managĩ, roho wa Ngai nĩ mũhoreri. Waikũrũka Jesu agĩbatithio wokire na mũhano wa ndutura, kĩndũ kĩhoreri. Mũno. No ũhoro ũcio wa managĩ maingĩ rĩ, ũcio ti roho wa Ngai. Marahũthĩra deliverance. Na reke ngwĩre, haha hangĩũka andũ 300 rĩ, atĩ wone othe ndamera mena ngoma, na niĩ ndimathikĩrĩirie ona ndimonete, no nĩ ndathiĩ handũ crusade, andũ othe mena ngoma, ndĩroya cuba ta ĩno ngahingũra, ngamaikĩria maĩ, atĩ wonage mũndũ andũ acio othe me hau mahana maĩ, maĩ magũrĩtwo maingĩ makarehwo hau, marehagwo nĩ maaca. Wĩra wakwa nĩ kũhingũra Ũgĩitagĩrĩria. ngĩmaitagĩrĩria. No order ya Ngai rĩ, Jesu ũrĩa tũbuataga tondũ nĩwe tũtũkĩtie rĩ, ĩ tondũ nĩ wega andũ meyũragie matũkĩtie ũ, hatirĩ handũ arĩ na managĩ ma mũthemba ũcio, na nĩwe mwana wa Ngai. Na ndauga mũndũ wothe rĩ, ndabataraga deliverance. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrabatara kũhona. Kũhona gũtirabatara ũrũnde mũndũ nĩguo ahone. Na by the way, nĩ ngũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, hatirĩ mũndũ Jesu arũndire nĩguo ahone. Nĩ andũ arĩa magũaga rĩ, nĩ ngoma ciakoragwo thĩinĩ wao. The moment Jesu amĩra yume rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo yegũithagia, yatiga yarũnda mũndũ ũcio na ĩkauma ĩgathiĩ. No hatirĩ ũhoro wa gũtindĩka mũndũ, tondũ niĩ he kĩndũ kĩmwe njĩtĩkĩtie, mũndũ wothe wĩna ndaimono angĩũka harĩa ũrĩ ona hakuhĩ nawe, nĩ ciendagia kwĩyaria. Ona to nginya ũwĩre atĩ ũmwĩre niĩ ndĩ mũhunjia, kana ũrũgame wanjie gũthioma. Angĩkorwo wĩna hinya wa Ngai, cio cienyewe nĩ ikwanjia kwĩyaria. Haya, mũndũ ta ũcio angĩũka kanitha akore either nĩ kũhoya mũrahoya kana nĩ kũina mũraina, cio cienyewe nĩ cianjagia kwĩyaria. No to nginya atĩ oke harĩa atĩ wone nĩ ndĩramũigĩrĩra moko, nĩ ndĩmũtindĩkire, nĩ ndĩmagũithanirie. Deliverance nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrahũthĩrwo nĩ ahunjia fake. Tondũ ma advertise harĩa TV-inĩ wona ũrĩa andũ maragwa rĩ, ũkauga mũhunjia ũcio ena hinya, no nĩ maheni. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo speaking in tongues, kwaria na thiomi. Na njuge atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ndakora roho wa Ngai ti wa managĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araria na thiomi rĩ, ũngĩthoma thĩinĩ wa maandĩko nĩ ũkũigua, angĩkorwo gũtirĩ mũndũ wa gũtaũra nĩguo maandĩko marauga, mũndũ ũcio abatiĩ akirĩre ki. Tondũ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa araria na thiomi nĩ ngoro yake arekĩra hinya. Kũngĩaga mũndũ wa gũtaũra, nĩ ngoro yake arekĩra hinya. Kũngĩgĩa na mũndũ wa gũtaũra rĩ, then message ĩyo nĩ akũheana kũrĩ Ngai ũrĩa andũ marauga. No angĩkorwo ti ũguo rĩ, maũndũ mangĩ makoragwo me matũhũhũ. Na aingĩ maugaga atĩ caitani ndaiguaga thiomi. Nĩ aiguaga thiomi. Nĩ nĩ kũrĩ ahunjia mahoyaga na thiomi atĩ caitani ndaraigua. Nĩ aiguaga. Tondũ caitani ti mũmathai. Ti waria na thiomi ndakũigua. Caitani nĩ roho na aumĩte matu-inĩ. Na gũtirĩ kĩndũ caitani atunyirwo. Hinya wake na language ĩrĩa aragia. Na nĩkĩo maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Ayubu ĩmwe ũngĩthiĩ ũthome hau. Atĩ rĩrĩa kwarĩ na mũcemanio matu-inĩ nĩ athire. Amenyire atĩa kwĩna mũcemanio? Na agĩthiĩ na makĩaranĩria na Ngai. Koguo ruga ya matu-inĩ ĩrĩa yaragio nĩ araika na roho mũtheru rĩ, caitani nĩ amĩiguaga. Na rĩrĩa caitani aramĩtaũkwo rĩ, then nĩ okaga makanitha-inĩ, nĩ kũrĩ thiomi cia caitani na cia Ngai. Ĩĩ. Ta rĩu rĩ, ahunjia ndĩrakwĩra Agalatia rĩ, arĩa mambĩrĩirie na roho makĩrigia na mwĩrĩ, aingĩ kĩrĩa mareka nĩ gũthiĩ marathiĩ magakobia thiomi. Tondũ wa rĩrĩ, we nawe wĩna matũ ma gũthikĩrĩria, we wĩ mũcirika. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũcio angĩanjia kũgweta baba baba, athiĩ mama mama kaka kaka, icio ti thiomi. Athire kĩ? Icio ciĩtagwo kĩ? Iria cia ABCD kũu nĩ kuarĩ, no ti thiomi cia matu-inĩ. No andũ aya maigua kosa mũndũ ũragamba ũguo, kũu nĩkuo mathiaga. No nĩ gũbĩki marabĩki thiomi. Thiomi cia Ngai itirĩ managĩ macio. Na gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩthioma njuge mũthenya wa ũmũthĩ. Nginya nyamũ cia gĩthaka nĩ ciaragia na thiomi. Angĩkorwo we wĩ mũhunjia ũiguaga thiomi rĩ, nĩ gwĩtĩkania na niĩ. Nginya nyoni nĩ ithiomaga na ũkaigua nĩ atĩa Ngai arenda, tondũ to mũhaka Ngai akinye ndũmĩrĩri through mũhunjia. Gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩaria. Ngai no ahũthĩre nginya nyoni cia gĩthaka, na no ahũthĩre nginya nyamũ iria cikoragwo mĩciĩ kwanyu, no ahũthĩre nginya nyamũ cia gĩthaka. Tondũ niĩ ndanathiĩ fasting, na hiti ĩgathioma na ngaigua. Ũkaigua? Ĩĩ. No kumĩria. Kumĩria. Na ngaigua. Koguo wathiĩ fasting, warĩkia fasting rĩ, to nginya Ngai akwarĩrie na kĩroto. Twĩ andũ nĩ marigagwo nĩ atĩa Ngai aragia, na mathiaga kũmũterera kũrĩa atahetũkagĩra. To nginya Ngai akwarĩrie na iroto, to nginya agũtũmĩre mũndũ, to nginya akwarĩrie na mũgambo. No no ahũthĩre nginya nyamũ ĩ gĩthaka kĩu ũrĩ, ĩthiome na wigue, yarie na wigue ũrĩa Ngai arenda. Ũrĩa ũgũthiĩte kũria Ngai rĩ, yaragia na ũgacokerio na ũkainũka ũgathiĩ maku. Ĩni. No ũmũthĩ andũ metĩkĩtie atĩ nyamũ cia gĩthaka itingĩaria. Yaani tũkoragwo na kawĩtĩkio kanini mũno. Bunda nĩ yaririe. Ihuru nĩ rĩatwaraga nyama. Rĩatwaraga atĩa? Angĩkorwo rĩtiathiaga rĩkageithia Elija. Na rĩkamwĩra mbaĩ thaa 10. Ndĩ haha. Ĩni. Rĩu rĩ, ũhoro wa thiomi. Na rĩu nĩ wamenya mũndũ ũcio agũtiriki na thiomi ũguo agakwĩra atĩ Ngai arauga ũna na ũna. Mambaga makaria na thiomi. Ngai arauga ũrute ngiri cigana ũna. We tondũ ndũnamenya nĩ atĩa auga na nĩ waigua thiomi nĩ ciaria rĩ, koguo nĩ raini ya matu-inĩ. Ũgathiĩ ũkaruta. No mũhunjia ũcio nĩ gũgũbĩki aragũbĩki. Angĩ mena ma TV mao ahunjia aya. Ta rĩu ũguo tũikaranĩtie rĩ, hakorwo hena mbathi ĩhithĩte haha, we wĩna hau. Rĩu ndĩrakũhũrĩra thimũ no wĩna ha. No nĩ kaũndũ tũbangĩte. Ĩni. Yaani rĩ, mũhunjia e thĩinĩ wa studio, tondũ ena TV yake. Arahũra thimũ maikaranĩtie na mũndũ ũguo, no audience nĩ mahithĩtwo. Mũndũ ũcio mwena ũcio makagayania na kĩndũ. Mũhunjia akahũra thimũ, akwĩra atĩ wĩ kũndũ fulani, Na nĩ ndĩronio hana ona nona, nawe ũgacokia na hau, ĩ ũguo pastor ũrauga nĩguo hana. Rĩu ũmenye ũguo akwaria nĩguo agũcika andũ aingĩ onao mahũre thimũ, makĩenda onao kwĩrwo mathĩna mao, na onao rĩ makaruta mbeca nyingĩ mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ live, akaugaga ndũmĩra 500 ngwĩre thĩna waku. No reke ngwĩre, andũ arĩa othe akwaria nao na thimũ, ta rĩu no arie na thimũ na andũ 10, no othe me thĩinĩ wa studio. Nĩ ithũkũma. Nĩ ithũkũma. Ithũkũma nĩ biathara. Rĩu wakĩona atĩ hĩ mũhunjia ũcio arahũrĩra mũndũ atĩ ũkaigua Eldoret, akamwĩra rĩtwa rĩake na nĩ gũbanga mabangĩte, agacoka akamwĩra nĩ ndonio thĩna waku. Rĩu rĩ mũndũ ũgũkirĩte harĩa nyũmba rĩ, na onake ena gathĩna rĩ, akamba agatũma 5 nĩgetha erwo thĩna wake. Rĩu tondũ live ĩyo gũkĩte ndagĩka iria gũkĩte, onokorwo nĩ ndagĩka 30 thĩinĩ wa TV yake, na nĩ ũgatũmĩrwo 500 500 ere andũ thĩna wao, na andũ nĩ magũtũma, ona no matũme andũ 1,000,000. Andũ acio othe nĩ akũmahũrĩra thimũ mere thĩna wao. Andũ mahenagio makĩhenekaga o ta ũrĩa maandĩko maugĩte matukũ ma tene. Nĩ tũgũthiĩ harĩa Ezekieli 13, tondũ nĩ twaigua mambĩrĩirie na roho na rĩu marigĩtie na mwĩrĩ. Ezekieli 13. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkĩnginyĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ratha mohoro ma kũrũithia anabii a Isiraeli arĩa marathaga mohoro, wĩre acio marathaga mohoro ma ngoro ciao o ene atĩrĩ, ta igua ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani Jehova oigĩte ũũ, hĩ, kaĩ anabii acio akĩĩgu marĩ na haro-ĩ, o acio marũmagĩrĩra maũndũ ma maroho mao o ene, na matirĩ ũndũ ona ũrĩkũ maguũrĩirio. Koguo rĩ, nĩ kũrĩ andũ marathaga mohoro ma ngoro ciao. Ũkaigua mũndũ agĩkwĩra atĩ Ngai anjĩra ũnengere ngari, na hĩndĩ ĩyo nĩ ambĩte agatuĩria akamenya gwaku kwĩna ngari, mwĩna ngari na mũthuri waku. Akwĩra Ngai arauga ũnengere ngari, Ngai arauga athiage na ngari ĩno. Ngai ũyũ arauga we ũnengere mũhunjia ngari ũthiage magũrũ nĩ Ngai ũrĩkũ? Kĩu nĩ kĩũria mũndũ abatiĩ kwĩyũria. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, atĩ anabii acio marathĩrwo, na nĩkĩo tũkire kũmarathĩra mũthenya wa ũmũthĩ, tũmere mena mbara ya Jehova, tondũ marathaga mohoro ma ngoro ciao o ene, no Ngai ndakoragwo amerite ũguo. Mũndũ ũcio agathiĩ agakora mũhĩrĩga wa Sara. Mũhĩrĩga wa Sara nĩ wĩitũrũraga mũno kĩgongona-inĩ kana kũrĩ ndungata cia Ngai. Rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ arathĩnio nĩ kĩhiko, na rĩngĩ matũranĩtie nyũmba na mũthuri wake mĩeri 3, makomaga ta mũndũ na mwarĩ wa nyina. Wathiĩ ũkera mũhunjia, wathiĩ wera mũhunjia kĩmaramari, mũhunjia mũgaratia, mũhunjia mũkĩgu, akwĩra roho arauga nĩgetha kĩhiko gĩaku kĩagĩre, no nginya wĩikũrũkie nguo. Na akaria nginya na thiomi. Rĩu we waigua hai mũndũ ũyũ tondũ nĩ araria na thiomi rĩ, ũkauga ĩyo nĩ raini clear ĩrauma matu-inĩ. No reke ngwĩre, nĩ mũhunjia, nĩ anabii a maheni, araratha mohoro ma ngoro yake, nĩ akwĩrirĩirie. Na tondũ nĩ aigua ndũkĩrĩgaga kũhutio nĩ mũthuri waku rĩ, akamenya nĩ hĩndĩ ona kanya. Na andũ aingĩ reke ngwĩre tũbestĩ tũtũ twahunjia, moneire maũndũ maingĩ mũno na tũobici, na matingĩaria. Mũndũ akiraga na kĩũndũ kĩu ngoro-inĩ, ndagũthiĩ kwĩra mũthuri wake, na ndagũthiĩ gũcera na mũrata wake, agakira na thiri ĩyo. Thiri iria cina andũ makirĩte nacio monetio nĩ ahunjia makanitha-inĩ nĩ thiri nyingĩ mũno. No andũ acio marerwo atĩ nĩ ahunjia akĩgu na mena haro ya Jehova, atĩ marathaga mohoro ma ngoro ciao, no gũtirĩ ũndũ maguũrĩirio. Inya ĩkauga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ we Isiraeli, anabii aku matariĩ o ta mbwe cia werũ-inĩ. Mũtiambate mũgathinge mĩanya ĩrĩa mĩtharũku ya rũthingo, ona kana mũthondeke andũ a nyũmba ya Isiraeli rũirigo nĩguo makarũgama ita-inĩ rĩa mũthenya wa Jehova, rĩrĩa mũthenya wa Jehova ũgakinya. Andũ acio nĩ cioneki cia tũhũ monete, ona ũragũri wa maheni. O acio moigaga atĩrĩ, Jehova oigĩte ũna na ũna, na Jehova tiwe ũmareketie. Koguo nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno, nginya ago nĩ maragwetwo haha, atĩ maragũraga ndeto cia maheni. Mũndũ ũcio athiaga agakwĩra ũrarogwo nĩ ng'ania. Na nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie ũhoro, nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie ũhoro wa kũrogwo mũno. Atĩ mũndũ ũcio Aigua nĩ ararogwo ona kabathi akendie gĩtĩ kĩa nyũmba yake atwarĩre mũhunjia nĩgetha atige kũrogwo. No ũkarigwo atĩrĩrĩ, we mwenyewe wĩ mũcirika tondũ nĩ ũthire werwo nĩ ũrarogwo, kaĩ ũtetĩkĩtie Ngai? Tondũ mũtũrĩre waku kuma rĩrĩa waciarirwo nĩ Ngai ũgitagĩra. Rĩu tondũ nĩ werwo nĩ warogwo na nĩ wetio ngiri 40 atĩ nĩgetha ũrogorwo harĩa ũrogetwo nĩ mũhunjia rĩ, kaĩ ũthomaga Bibilia ĩrĩkũ? We hĩndĩ ĩrĩa wahoirwo ũkĩhonoka rĩ, nĩkĩ wetĩkirie? Tondũ kĩrĩa mũndũ etĩkirie nĩkĩo gĩtũraga thĩinĩ wake. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai, na niĩ njĩtĩkĩtie ona mũthenya wa ũmũthĩ, ona mũhunjia angĩruta igongona rĩhana atĩa, niĩ gũtirĩ ũndũ angĩnjĩka kana eke mũciĩ wakwa, as long as niĩ nĩ ndĩhokete Ngai. Ona thĩnje ndegwa, niĩ njĩtĩkĩtie ona angĩita thakame hana atĩa, niĩ gũtirĩ ũndũ angĩnjĩka. Koguo gũtirĩ hĩndĩ gũtirĩ mũhunjia ũngĩnyumĩrĩra atĩ nĩ bishofu, tondũ niĩ ndĩ pastor, atĩ anjĩre atĩ ndĩ mũroge ndĩmũtwaragĩre mbeca, niĩ ndingĩtwara. Wa mbere niĩ nĩ njũĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, na nĩ kũrĩ ũndũ mũhunjia angĩkwĩra we ũthiĩ maru-inĩ ũrie Ngai kana ũguo nĩguo Ngai arauga, no to gwĩtĩkagia werwo wĩ mũroge ũkauga ĩĩ wĩ mũroge. Wetio mũgũnda, tondũ nĩ kũrĩ angĩ mendetie nginya mũgũnda, ũgathiĩ ũkendia mũgũnda waku atĩ mũhunjia aranjĩrire ndĩ mũroge na ũrogi ũcio ũrabatara ngiri 300 nĩguo ndogorwo. Ĩĩ, na ĩrathiĩ atĩ Ngai nĩ arauga. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, andũ acio maragia no ti Ngai ũmarĩirie. Na nĩkĩo njugire ũhoro wa deliverance kũingĩ rĩu ona ma TV-inĩ, deliverance nĩyo ĩrehagwo maita maingĩ. Ũgacoka ũkona kwĩna testimony atĩ mũndũ arathiĩ akarĩhwo oke abĩki kanua auge atĩ niĩ ndĩrarĩ mũrwaru na rĩu nĩ honete tondũ ndĩrahoirwo nĩ mũhunjia ũyũ. Ta ũrĩa tuonete kanua kahũgũkĩte. Mũndũ akahũgũra kanua na hĩndĩ ĩyo nĩ mĩario ya ithe witũ ĩrathiĩ ĩkarutwo street-inĩ, akerwo wĩra wake nĩ kũhũgũra kanua, agoka akahũgũra kanua akarĩhwo. Angĩ nĩ magaga nginya kũrĩhwo na magoka kwĩyaria. No mũhunjia ũcio nĩgetha eke ũguo rĩ, nĩkĩ arenda? Nĩ kũhenania arahenania. Bata wake nĩ mbeca ona ti kũhunjia injiri. He kĩndũ kĩmwe njĩtĩkĩtie, na nĩ kũrĩ mũhunjia ũmwe ũreyaririe, na nĩ mekwĩyaria, na mbara ya Ngai nĩ ĩgũka kũrĩ anabii na ahunjia arĩa marathaga maheni thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Nĩ kũrĩ mũhunjia ũrerire andũ atĩrĩrĩ, atĩ ena TV na koguo nĩ akoragwo akĩrĩhĩra satellite ĩyo o mweri o mweri. So angĩkorwo kanitha ndũgũikara thĩ ũmenye ũrĩa TV ĩrĩrĩhagĩrwo rĩ, no nginya arĩhenania. Akauga ũguo? Ĩni. Atĩ no nginya athiĩ online ahenanie, auge ndũmĩrai 200 merĩ kana 5 5 nĩgetha one mbeca cia kũrĩhĩra kĩ. No njĩtĩkĩtie to nginya warie maheni atĩ nĩgetha ũhote kũrĩha TV ĩyo. Angĩkorwo TV ĩyo wambirie nĩgetha ũhunjagie kiugo kĩrĩa kĩa ma rĩ, Ngai ndaremetwo nĩ kũmũrĩha. Ngai ti mũthĩni. Inyanya ĩkauga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio Mwathani Jehova oigĩte ũũ, tondũ nĩ kwaria mwarĩtie ũhoro wa tũhũ na mũkeyonera cioneki na maheni, atĩrĩ, tondũ wa ũhoro ũcio ndĩ wa kũhũrana na inyuĩ, ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Tondũ andũ aya nĩ kwaria maragia makauga atĩ nĩ marona cioneki na mationete. Ona angĩ magathiaga magakirĩtie maũndũ maingĩ ma maheni moke maheni andũ nĩgetha makanitha maihũre na mone mbeca, no ti Ngai ugĩte. Ngai arauga nĩ akũrũa nao. Na weterere Bamasi wone. Nona mwaka ũyũ nĩ kũrĩ anabii aingĩ mũno magakorwo na mbara ya Ngai. Na gwakorwo na mbara ya Ngai, to nginya Ngai aikũrũke na mũcamio atĩ wone Ngai akĩhũra andũ, atĩ wonage mũnabii akĩnyogonda no ndona nũ ũramũgũtha. No nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno magũkorwo thĩinĩ wao. Angĩ nĩ magũkĩrĩrwo nĩ thirikari, na angĩ nĩ makũrwara mĩrimũ, wonage ahunjia makomete thibitarĩ. Na nĩ kũrĩ aingĩ magũkua mathikwo mariganĩre. Ngai nĩ mwaki na ndathakagwo nake. Ikũmi ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ti itherũ, tondũ nĩ mahenereirie andũ akwa, makĩmeraga atĩ gwĩ thayũ rĩrĩa gũtarĩ thayũ, na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egwaka rũthingo, atĩrĩ, nĩ mũnyũ ũtoirugĩtwo wega, macokaga kũrũtenderia naguo. Nĩ kũrĩ ahunjia meraga andũ nĩ kwega, Ngai arauga nĩ kwega, na hĩndĩ ĩyo Ngai arera andũ merire ti kwega. Ta rĩu nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe ngũkwĩra, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo prosperity gospel, na kaingĩ ĩhunjagio nĩ ahunjia acio fake. Tondũ mahunjagĩria andũ Na kũmahe mwĩhoko hatarĩ kũmeraga atĩ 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 ngoka thĩinĩ wa mathabahu na tugire mũndũ wothe athikĩrĩrie nĩ akũigua kanitha ũrĩa akoragwo ũrĩa ũhana. Mũhunjia akarũgama thĩinĩ wa pulpit akauga nĩ arekereria marĩa njiroba. No nĩ ngwenda kũmoria atĩrĩrĩ, onao makoragwo maikarĩte thĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ wendaga ngari ĩhanaine na ũrĩa ũngĩ. Ta rĩu niĩ ngari ĩrĩa nyendaga tiyo kĩtiendaga na tiyo we wendaga. Mũhunjia agĩũka atwĩra nĩ arekereria Range Rover rĩ, nĩcio tũrenda. Ĩ nĩ kũrĩ ũrenda Demiu no ti atĩ pokea ma Range Rover na ũkona ahunjia na ũkona acirika magĩka ũguo atĩ nĩ gũpokea. Ngari ndĩpokeagwo ũguo. Maũndũ marĩa me kanitha-inĩ nĩ maũndũ mamwe maingĩ mũno. No nĩ wega ũthikĩrĩrie. Rĩu tondũ nĩ werwo pokea Range Rover rĩ, we ũgũkĩte tondũ mwana waku rĩ nĩ mũrwaru. Na tondũ nĩ werwo atĩ nĩ wanengerwo Range Rover atĩ atĩ mũhunjia arekereria Range Rover ta kĩ? Ta 50. Kaĩ mũhunjia ena yandi yake ya kwendia ngari? Na nyingĩ nĩ 50 acirika nĩ 50. Atĩ ũkonaga yani kwĩna maũndũ maingĩ atĩ ũrona nginya mũhunjia aroka na matunda aikagĩria andũ ta ngui. He kĩndũ nĩ kũrĩ kĩndũ ngwenda kwĩra andũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ mũhunjia ũmwe itakũgweta rĩtwa na andũ nĩ mekũmũmenya. No ũngĩthiĩ gwake wĩna thĩna, oyaga mbeca agagũikĩria ũguo thĩ. Na nĩ ngwenda andũ aya manjĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩikagĩrio kĩndũ thĩ? Koguo mũhunjia ũcio agũtuaga ngui na andũ matirĩ mamenya. No we arakwĩra ũke ũkĩrogotaga. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũrenda gũgũteithia rĩ, tondũ Ngai wa matu-inĩ nĩ arĩ hinya wa gũtũrathima nĩwe ũtũrathimaga rĩ, agũikagĩria kĩrathimo thĩ, woyage. Aya marutaga ũhoro ũcio kũ? Atĩ mũndũ ũrathiĩ agagũikagĩria kĩndũ thĩ, ũngĩ aroka na matunda amũikagĩria, atĩ matunda macio anga nĩ ma kĩrathimo. Wonage nginya andũ magĩkinya kanitha-inĩ makĩrũgĩra matunda marĩa maraikĩrio. Kĩrĩa gĩikagĩrio kĩndũ thĩ nĩ ngui na ngũkũ. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ ũgaikĩrio kĩndũ thĩinĩ wa kanitha nĩ mũhunjia na ũgakena mũno, ũmenye mũhunjia ũcio aragũtua ngui, aragũikĩria roho wa ngui. Ũngĩ agũtuaga ngũkũ. No andũ matirĩ mamenya. Ngai ũrĩa Ngai ũrĩa ũtũheaga kĩrathimo, Ngai ndarĩ atũikĩria kĩrathimo thĩ. Koguo aya maratũikĩria atĩ tondũ mũndũ ũcio atĩ we nĩ wathiĩ wĩna thĩna ũkauga rĩngĩ nĩ warĩ na biacara ĩkĩgũa, akaruta ngiri 20 agũikagĩria ũguo agakwĩra ũthiĩ ũkĩrogotaga, mũndũ ũcio aragũtua ngui. Nao acirika aya makoragwo matĩĩte ahunjia gũkĩra Ngai. Makoragwo mehokete ahunjia gũkĩra Ngai. Na nĩ ngwenda ndĩmere atĩrĩrĩ, rĩrĩa mathiĩ kanitha-inĩ mehoka mũhunjia rĩ, nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa Ngai kĩmanyitaga. Tondũ maandĩko marauga atĩrĩrĩ, mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Angĩkorwo we ũrathiĩ atĩ nginya angĩ mathiaga nginya mamunyaga iratũ cia mũhunjia. Tondũ nĩ ũrona mũhunjia nĩ aumĩte Nigeria. Arerwo atĩ nĩ mũhunjia, nĩ maite prophet kuma Nigeria. Atĩ mũndũ ũcio agĩkinya thĩinĩ wa crusade, maramũturĩria maru mamũhoyage ta Ngai. Ona tiga ũguo, he handũ ndathire ngĩona pastor araruta iratũ ciake. Akera mũcirika atĩ angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkinya level yake, yani maica make kũrĩa aikaraga, ngari atwaraga, ekĩre iratũ ciake. Atĩ wĩkĩre iratũ cia mũhunjia. Rĩu kĩrĩa mekaga nĩ atĩrĩrĩ, wekĩra kĩratũ gĩake rĩ, nĩ njata yakuoyaga. Ona angĩkũrutĩra kĩgoti wĩkĩre, nĩ kũrĩ kĩndũ arenda kũruta thĩinĩ waku kĩingĩre thĩinĩ wake. Koguo rĩ, mũndũ wa kwenda gũkũhe kĩndũ na ũngai, mũndũ ũcio nĩ akũrutĩre kĩndũ akũhe na gĩtĩo, onawe wĩ ndungata ya Ngai, no harĩa hihi ũtakĩrĩ na anointing ĩna hinya gũkĩra mũhunjia. No hatirĩ handũ werĩtwo agũikagĩrie kĩndũ thĩ ta ngui, kũu nĩ gũkũnyarara mũno makĩria. Nao magathiĩ makarogota na matũraga o kũu. Tondũ ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona acirika acio, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, ahunjia acio nĩ mahenetie andũ akwa. Koguo andũ aya nĩ makoragwo mahenetio na nĩ mendete roho wa maheni. Kũrĩa kwĩna maheni nĩkuo makoragwo. Andũ arĩa mambĩrĩirie na roho makĩrigia na mwĩrĩ, andũ maihũrĩte kũu kwa mĩĩrĩ. Kũu ahunjia marahunjia na mĩĩrĩ nĩkuo andũ maihũrĩte. Na nĩkĩo tũkire kũmahunjĩria kiugo gĩkĩ nĩgetha mahingũke maitho. Tondũ nĩ matindaga magĩtũria atĩrĩrĩ, hĩ gwetai marĩtwa. We angĩkorwo wanona mũhunjia wanyu agĩikĩria mũndũ kĩndũ thĩ rĩ, ũcio nĩ mũhunjia mũgaratia. Angĩkorwo wanona mũndũ agĩka deliverance, kana onawe ũgathiĩ kũhoya ũkaigua mũhunjia nĩ aragũtindĩka nĩgetha ũgwe, ũcio nĩ mũhunjia mũgaratia. Angĩkorwo we wĩ hau na wanerwo wikũrũkie nguo atĩ nĩguo roho arauga, ũcio wakũrire ũguo nĩ mũhunjia mũgaratia. Angĩkorwo wanathiĩ ũmerwo ũkerwo atĩ Ngai arauga ũrute ngiri 40 atĩ na thiomi, thiomi ithiomagwo hau, ũcio nĩ mũhunjia mũgaratia. Angĩkorwo we mwenyewe nĩ ũthiaga gũturĩria mũhunjia maru atĩ ũrenda tu kũhutia nguo yake ĩnĩ ũrĩa ĩna hinya, ũcio nĩ mũhunjia mũgaratia. Mũhunjia nĩ abatie akũhoere, na reke ngwĩre ndungata ya Ngai, tondũ mũhunjia nĩ mũrĩithi rĩ, roho ũrĩa abatie kũrĩithia naguo no ũrĩa aheirwo nĩ Mwathani. Ũngĩona mũndũ ũrarĩithia na maroho maya tũraria rĩ, ũcio ndatũmĩtwo nĩ Ngai. Na ũngĩona mũndũ ũroka akauga atĩ Ngai aranjĩra ngamũndũmĩre anga kĩ na kĩ, ũcio nĩ mũhunjia mũgaratia ũrĩa ugaga Ngai nĩ arĩtie no ndarĩtie. Na eke ngũrie kĩũria pastor, thikũ ici makanitha maya mena ahunjia aya ũrakiuga maraihũra ũũ, na wakora kanitha ũrĩa mũrerwo mwĩrire andũ nĩ atare. Wa mbere andũ matirenda kwĩrira. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoretwo kuo. Maandĩko ma Danieli 8 mũhari wa 9 rĩ, nĩ maugaga ma nĩ yagarũrirwo ĩkĩinamanio. Na ũguo nĩguo gũthiĩte na mbere. Koguo kũrĩa mainamanĩtio rĩ, kũu nĩkuo andũ maramomoka ta mũgagaca, nĩkuo marathiĩ. Na caitani rĩ, eta mũcemanio, tondũ caitani nĩetete mũcemanio rĩ, nĩ mahĩtũkirie mawatho akiuga andũ marekererio kanitha matikagirio mathiĩ, ona maigĩrĩrwo moko nĩ ahunjia hau mũtikagirie, no mũtikareke merire. Koguo mũndũ ũrĩa ũrahunjia kiugo gĩa kwĩrira, mwĩrirei mehia manyu, ũcio ndangĩendeka. No ũrĩa ũrauga atĩ inyuĩ thiĩi mwĩhie, mũcoke mũke kĩgongona-inĩ tũmũhoere, kũu nĩ kũihũragwo. Ũmũthĩ ũyũ ndungata ya Ngai ũngĩhingũra kanitha, ũyũ ũmũthĩ ũyũ ũhingũre kanitha no ũhingũre Nairobi, na wanjĩrĩrie kwĩra andũ Ngai arakwĩrire, kanitha ũcio andũ nĩ marĩonanaga kĩmwĩrĩ magokaga menjaga. Kanitha ũcio Sunday ya mbere ũngĩkorwo wĩ mũihũru. Ona kwĩna andũ ndonire makĩenjwo. Nĩguo kũu rĩ, kũu kũngĩũkwo, kũu kũngĩkorwo gwĩ kũihũru, kũrĩa andũ marenda waganu. No kũrĩa ũngĩmera atĩ Ngai aranjĩrire tũcemanie Sunday, na mũndũ oke eitũrũre mehia make, ndagoke kumbũrĩra mũhunjia, no oke aturie maru ahoe, ũcokerere Ngai, ũngĩkorwo wĩ wika. Matirenda ũguo. Rĩu rĩ, maandĩko maugire atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria andũ nĩ makahenagio makĩhenekaga. Na ũguo nĩguo kũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ kũrĩ na ahunjia a Galatia, ta rĩu ũguo ndaria ũhoro wao, aingĩ no mokĩre online wone makiuga nĩ metia mwaki wa Elijah. Niĩ ndimakagio nĩ mĩaki ya Elijah. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ acirika reke ngwĩre metagĩrio mĩaki ya Elijah na kũrumwo nĩ ahunjia. Atĩ tondũ nĩ wathiĩ wera mũhunjia ndũkamũria kĩũria. Ũngĩmũria kĩũria nĩ thĩna. Akonjia gũkũruma agĩgũtigagĩra irumi, agĩkwĩraga mũthuri wone akũnyitwo nĩ mũthiori, nĩ ũgũkua anga ciathire ciaikũrũkire. Niĩ macio mothe matimakagia. Angĩkorwo no ũhote gwakia mwaki waku rĩ, wethiĩ wakie ũtũme. Ũndũ ũcio ndũmakagia. Na rĩu tondũ twĩragwo touch not the anointed, na nĩguo morotire. Ndĩramorota tondũ nĩ Ngai ũndũmĩte. No nĩ waigua andũ aya nĩ marĩ na maguta ma Ngai mambĩtie na roho, rĩu nĩ marigirie na mwĩrĩ. Koguo rĩ, ta rĩu nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩũka marie thĩinĩ wa comment na marie hĩ ndũbatiĩ kuorota mũhunjia, niĩ ndũmĩtwo nĩ Ngai, na niĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ndaheo nĩ Ngai nĩyo ndehaga. Angĩkorwo we nĩ ũrona mũhunjia ũguo nĩguo ekaga kwanyu rĩ, thiĩ ũmũhoere atige gwĩka ũguo, tondũ no tũkũmanĩrĩra na gũtirĩ hĩndĩ tũgatiga kũmanĩrĩra nginya rĩrĩa magacenjia mĩtugo ĩyo mekaga, maikare na ũngai, macokerere Ngai. Tũgũthiĩ thĩinĩ wa Luka, maandĩko me Luka, andũ a Ngai marumĩtwo mũno nĩ ahunjia. Luka 9 mũhari wa 54. Na mwĩra witũ gakĩhumbũria Luka 9 mũhari wa 54. Luka 9 mũhari wa 54. Ĩkauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, arutwo ake Jakubu na Johana mona ũguo makĩmũũria atĩrĩrĩ, Mwathani, nĩ ũkwenda twĩtie mwaki ume igũrũ ũmanine o ta ũrĩa Elijah ekire? Nĩ kũrĩ mwaki wa Elijah ndungata, na nĩ kũrĩ ngundi ya roho, na maũndũ macio ahunjia arĩa mahũthĩraga ũmwĩrĩ rĩ, maũndũ macio nĩmo mamakagia andũ namo na kũmekĩra guoya. Arutwo merire Jesũ atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda twĩtie mwaki ume igũrũ ũcine andũ aya ũmanine? O ta ũrĩa Elija ekire. Nowe akĩhũgũra, we Jesu akĩhũgũra, akĩmakania, akiuga atĩrĩ, mũtiũĩ roho ũrĩa mũrĩ aguo, ũrĩa ũtariĩ. Tondũ mũrũ wa mũndũ ndokire kũnina mĩoyo ya andũ, no kũmĩhonokia. Magĩgĩthiĩ mũciĩ ũngĩ. Koguo rĩ, Jesu aramoria atĩrĩrĩ, kaĩ mũtoĩ roho ũrĩa mũrĩ aguo? Ũmũthĩ ũyũ niĩ ona mũndũ angĩũka haha comment-inĩ arumane, niĩ ndũkona haha nyingĩte comment-inĩ ngamũcokeria. Tondũ niĩ nĩ njũĩ roho ũrĩa ndĩ waguo. Roho ũcio ti wa kũnina na ti wa kũruma, no nĩ wa kũhonokia. Angĩkorwo Jesu anjĩrĩte thiĩ ũhunjie, aria ma, andũ aya nĩgetha mo, ta rĩu nĩ kũrĩ andũ marĩ ũkombo-inĩ wa makanitha maya, na Ngai wa matu nĩ agũtũma mahingũke maitho. Na ndirahunjia ũguo nĩgetha moke kũrĩa hunjagia. Niĩ ndĩrahunjia mamenye ma, tondũ mamenya ma nĩ kũmakũra ũkombo-inĩ. Tondũ ona ingĩmaruta makanitha-inĩ macio rĩ, niĩ ndinamateithia. No ndĩngũmera atĩrĩrĩ, angĩkorwo biũ biũ we nĩ ũrona maũndũ marĩa tũraria me thĩinĩ wa kanitha, na we ũtũraga ũragia atĩ kanitha wa ngoma nĩ ũrĩkũ rĩ, we wa mbere ũhoyaga mũhianano. Ĩĩ. Koguo nĩ ũbatiĩ ũre na magũrũ, ũthiĩ ũcarie kĩgongona, na ndirahunjia nĩgetha ũke gwakwa, aca, niĩ ndĩrahunjia ngwĩre ma. Ĩĩ, ĩkũrute ũkombo-inĩ. Koguo rĩ, andũ aya mendaga gwĩtia mwaki wa Elija nĩgetha andũ acio macinwo, tondũ hihi nĩ mamaruma. Ũmũthĩ ũyũ ũrona mũhunjia tondũ nĩ arĩrio nĩ mũcirika, o haha comment-inĩ agathiĩ hau akamũcokeria akamũruma. Ũhonokio ũgakĩmenyeka atĩa? Ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ ithuĩ tũrĩa hunjia. Mũcirika no warie tondũ ndaramenya harĩa merĩ. No we wĩra waku nĩ ũmũhoere na ũmwende. Niĩ kwanza andũ arĩa mokaga kũrumana ndĩmendete mũno. Na thiaga kũmahoera. Tondũ roho wa Ngai rĩ, ũrĩa Ngai nĩekĩte thĩinĩ wakwa nĩ wa kũhonokia andũ ti wa kũmanina. Koguo na hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kĩgongona-inĩ, ũkaigua atĩ mũhunjia ahunjia kiugo gĩa thũ. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ maandĩko maya nĩ mandĩkĩtwo ũhoro wa thũ. Ta rĩu Thaburi nĩ yarĩtie mũno ũhoro wa thũ. Daudi nĩ mũndũ wabuatagwo nĩ thũ mũno. Ona no kũrĩ kũndũ kwĩrĩtwo thũ ciakwa, mũtikangenerere ona muona ngwĩte no ndĩrũgama. Mũhunjia agoka akahunjia hau. Ahunjia hau, akauga andũ arĩa othe mateng'eranagia nawe. Na hĩndĩ ĩyo mũrerwo mũrũgame nginya kĩgongona-inĩ. Atĩ andũ arĩa othe mateng'eranagia nawe, ndenda muge maunĩkange magũrũ o thaa ici. Ndenda mũmaikĩrie mĩrimũ, ndenda mũmaikĩrie gĩthĩrani. Karĩ gospel ya mũthemba ũrĩkũ tũhunjagia? Roho wa Ngai nduokire kũnina, nĩ wa gũcokereria. Jesu ameraga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ kagondu, angĩkorwo mũrĩithi ena ng'ondu na 99, kamwe kore, ndathiaga gũkaruma atĩ tondũ nĩ korire. Mũndũ ũrĩa weitangire rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ korwo akorwo kanitha iria tũhunjagia rĩ, nĩ ũngĩmwĩtĩkĩra? Na acirika matarĩ mbeca matirendwo. Ũthiĩ wĩitange na kũu na nĩ ũngĩagũrire speaker ya kanitha. Coke gũka gũcoka kĩgongona-inĩ atĩ wĩ mwana mũpotevu. Ũkũhũrwo nginya hĩ. Rĩu rĩ, gospel ĩrĩa ĩrahunjio rĩ, ti ĩrĩa Ngai augĩte tũhunjie. Na hatirĩ bata wa gũkonia andũ kana kũmahenia. Kĩndũ kĩngĩ ngwenda kwĩra andũ, na tũkire kũmahingũra maitho na mũndũ amenye ma. Hatirĩ handũ handĩkĩtwo thĩinĩ wa maandĩko na mandutĩre baci, manjĩre harĩa herĩtwo mũhunjia. Oke na cuba ta ici, enderie andũ maguta. Mandũmĩre baci ĩyo haha comment-inĩ. Harĩa handĩkĩtwo atĩ mũhunjia oke na cuba ta ici, na agoka nginya na kangĩ kanini kaigana kĩara, kau nĩ ga ciringi 250. No cuba ta ĩno, ũrakora maguta macio nĩ ma 100,000. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, wa mbere anointing oil rĩ, kana olive oil nĩ maguta me goro. Me goro mũno. Ona marĩa mamũranaga me goro. No gũkũ ahunjia marutaga maguta macio rĩ, ma tũcuba 100,000, 50,000, 5,000, 2,000, 1,500, marigagĩrĩria na 250. Nĩ ha roho wa Ngai ugĩte andũ menderio maguta. No kerwo ũrĩa maguta me ma goro me ma 100,000, noguo mena hinya. Koguo andũ mathiaga nginya gũkomba magũre maguta ma 100,000 tondũ mena hinya. Angĩ makeragwo mathiĩ mehake mĩĩrĩ, angĩ makeragwo mathiĩ mekĩre irio makĩrĩa. Mũndũ akeragwo athiĩ aite hau biacara-inĩ yake nja, no andũ no marute ũira haha. Maguta marĩa manaheo manathũkia kĩhiko kĩao. Ũngĩ akerwo nginya athiĩ ahutie mũthuri na maguta macio. Athiĩ ahutia mũthuri akagarũrũka akahana cimba. Werwo ũthiĩ handũ atĩ wite maguta macio thĩinĩ wa biacara yaku. Wathiĩ wamaita hau biacara yaku ĩkahara. No andũ aya matũraga kĩ? Biacara yaku yahara ũkerwo nĩwe ũtanaita maguta wega, anga ũraikarĩte ona nona, ningĩ ũgathiĩ ũkagũra mangĩ. Hatirĩ handũ herĩtwo he andũ menderio maguta. Gũtirĩ kũndũ kwĩrĩtwo atĩ nĩ kũrĩ kĩhato gĩa kũhata ngoma. Ngoma ti rũkũngũ, na ndakoragwo rũkũngũ-inĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgũra kĩhato atĩ ũgũraga kĩhato kĩa 50,000 atĩ nĩ gĩa kũhata caitani. Angĩ ahunjia mokaga nginya na mahiga, makauga mararutire Isiraeli atĩ nĩ ihiga rĩa kũraga Goliath. Goliathũ rĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ndagũka atĩ eke mũndũ kĩu kĩnene ndoragagwo na ihiga. Andũ magathiĩ makagũra mahiga Makagũra no nĩ biacara ĩ kanitha-inĩ na ngacibũ. Makagũra nginya ngacibũ. Paũlũ nĩ aheanaga ngacibũ na Paũlũ ahoyagĩra ngacibũ agacineana. Mũndũ wothe wahutia ngacibũ nĩ ahonaga, no hatirĩ handũ Paũlũ etagia mbeca. Angĩkorwo nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ kũrĩ kĩndũ tũrenda, rekei tũhunjie kiugo kĩrĩa gĩ kĩama. Na niĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ ũndũ ngoragwo njĩtĩkĩtie. Niĩ ndingĩũka kwĩra andũ haha mandĩhĩre kanitha. Kaĩ hunjagia Ngai mbega? Niĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa ũhunjagia nĩ amenyaga kanitha ũrĩhagwo mbeca cigana tondũ hunjagia kiugo gĩake. Na niĩ ngwĩrire ndĩ ngombo ya Ngai. Koguo rĩ, angĩkorwo niĩ ndĩ mũruti wĩra wa ũthamaki wa matu-inĩ, Ngai nĩ aramenya George kũrĩa ahunjagia nĩ arabatara mbeca cigana ũna cia kũrĩha kĩgongona. Koguo to nginya njũke haha ngonie andũ atĩ nĩguo hote kũrĩha kanitha. Angĩkorwo niĩ nĩ ndĩrabatara ngari ya kumagara, ndirabatara gũka henie andũ te kana ngirĩte kĩũndũ gĩa gũka gwetha mbeca. Ngai wa matu-inĩ aramenya ngari ĩrĩa ndĩrenda na nĩ akamĩrehe ihinda rĩake rĩakinya. Angĩkorwo nĩ mũhunjia ũrabatara mũtumia, ndarabatara gũka gũkonia andũ kana gũkoma na andũ. Ngai wa matu-inĩ aramenya nĩ ũrabatara mũtumia thĩinĩ wa ministry. No ti atĩ ũtuĩke mũmaraya. O mũndũ oka nĩ ũrenda kũmenya mũndũ ũyũ akuĩte kĩ na okire gũtungatĩrwo. Na mũhĩrĩga wa Sara nĩ wendete mũno kũhikio nĩ mũndũ wĩna anointing. Mũno upako. Rĩu koguo okorwo nĩ mũhunjia ũtarĩ na mũtumia maihũraga kũu kanitha. Matiũkĩte kũigua kiugo no marenda acagũre ũmwe wao. Wa mbere ndangĩkĩhikia othe. Nĩgetha acagũre ũmwe wao rĩ, agũkorwo amacamĩte akue kanitha ng'ima. Ĩĩ nĩguo. Agacoka akama amate. Wiguage mũndũ akiuga ĩhĩ mũhunjia ũcio ekire ahenetie nĩ akũhikia. No rĩrĩ, ũtigire kamwana atĩ tondũ kamwana kau gathikagĩrĩra matharũ kana kendagia mũtura, wathiĩ gwetha anointing. Nĩ ũgũcemania na anointing. Kuona ũrĩa ũkuona. Nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona. Kwakwo maguta na matindĩkwo. Ĩĩ. Na acoke akũrege na athiĩ kũrĩ ũngĩ kana agũtigĩre nginya mwana na athiĩ kũrĩ ũngĩ ũkage na mwana online. Ĩĩ nĩ tũrakĩona mwana ahana mũhunjia ĩ, no rĩu rĩ tũgũgũteithia atĩa? Na mũhunjia rĩ, tũtirĩ force mũhunjia akũhikie, no nĩ wega andũ maikare na ũthingu ũrĩa wa Ngai na ao ahunjia matiga waganu. Angĩkorwo nĩ ũretha mũtumia rĩ, to nginya ũthiĩ ũkĩhũraga ũmaraya nĩgetha wone mũtumia. Ngai wa matu-inĩ gwake kwĩna atumia aingĩ, twĩragwo indo iria njega cionekaga gwake. Koguo niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ndenda kũrĩa wega mũthenya wa ũmũthĩ, to nginya njũke henie andũ nĩgetha mandũmĩre kĩndũ matunda na kĩ na whatever, ndĩthiĩ kũrĩa hoteli iria nene. Ngai wa matu-inĩ nĩ aramenya kĩrĩa abataire. Maandĩko make maugaga tũrĩ a bata gũkĩra nyoni. Tũgũthoma Mathayo. Mathayo 5 mũhari wa 44. Matthew 5:44. Maandĩko makiuga atĩrĩrĩ, no nĩ ngũmwĩra atĩrĩ, endagai andũ arĩa marĩ muku na inyuĩ, na mũmahoyagĩre arĩa mamũnyariraga, nĩgetha mũtuĩke ariũ a Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Thũ ciaku ndũnerwo atĩ mũhunjia oke amwĩre atĩ thũ cinũĩkange magũrũ. Ũrerwo ũcihoere na wendage andũ arĩa makũnyariraga, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũgatuĩka no nĩ ngũmwĩra atĩrĩ, endagai andũ arĩa marĩ muku na inyuĩ. Andũ aingĩ kanitha-inĩ makoragwo makĩhoithio atĩ arĩa maraikia ũrogi makerwo back to the sender. Ĩĩ. Kaũndũ kau nĩ kaingĩ mũno kanitha-inĩ, nginya ũkonaga acirika mokĩte magĩthiũrũrũka kũu magĩkũmithagia makiugaga arĩa maramaroga marokua, ciana ciao irokua. Inyuĩ mũrĩaga ona mũtimenyaga, na inyuĩ kwaca nĩ inyuĩ arogi. Ĩĩ, tondũ wa rĩrĩ, ũrathiĩ kuga mwana we nĩ akue atĩ tondũ baba wao nĩ wĩrirwo nĩwe akũrogaga, nũ ũkwĩrire? Nĩguo Ngai akwĩrire? Ũrathĩrĩria mwana wena maũndũ moru nĩkĩ na wĩ kanitha-inĩ na wĩ mũhonoku? Andũ aya ona matakĩrĩ ahonoku. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũhunjia ũrakwĩra atĩ arĩa makũnyariraga mwaka ũyũ Ngai aromoraga makua kĩ? Ĩĩ. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, reke twanjie 43. Nĩ mũiguĩte atĩ nĩ kwerirwo ũũ, endagai mũndũ wa itũũra rĩanyu na ũthũrage mũndũ wĩ muku nawe. Ũguo nĩguo kweretwo hĩndĩ ya Musa. Wendage mũndũ wa itũũra rĩanyu na ũthũrage mũndũ wĩ muku nawe. No rĩrĩa Jesu okire rĩ, arauga atĩa? No niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, endagai andũ arĩa marĩ muku na inyuĩ. Nĩguo. Tondũ hĩndĩ ya Musa ũngĩahĩtirie wahũragwo na mahiga kana ũkoragwo. Jesu oka rĩ, arehire gospel ĩhana atĩa? Endanagai, enda nginya thũ ciaku, Enemies, yeah. mahoyagĩre nĩgetha mũtuĩke ariũ a ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Andũ nĩ meriragĩria gũtuĩka ariũ a Ngai, no thĩinĩ wa maũndũ marĩa marekithio kanitha-inĩ, maũndũ macio matingĩtũma matuĩke ariũ a Ngai. Aingĩ nĩ meriragĩria kwarĩrio nĩ Ngai, no maũndũ marĩa marathiĩ magĩkaga makanitha-inĩ rĩ, Ngai wa matu-inĩ ndangĩharũrũka thĩinĩ wa ngoro ciao. Nĩ hĩndĩ wauma kĩgongona-inĩ, uma gũkũmithia mwana wene, na nĩ waumagara, na nĩ wacoka wathiĩ gwaku waturia maru wahoya Ngai. Ngai agũcokia mahoya atĩa? Ndwambe ũthondeke ngoro yaku mwaranĩrie na Ngai. Angĩkorwo nĩ werwo ng'ania nĩ arakũroga, mũtigĩre Ngai. Mbara cia mũhuro wa riũa ti ithuĩ tũrũaga. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe ũtũrũagĩrĩra, ona ndũkana ribĩnji. Koguo mahoya macio mũthiaga kũhoithio kanitha-inĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũtuĩkĩte arogi. Ona ti arogi acio maramũroga. Tondũ we ũrarathĩra mũndũ akue, na ũgakena mũno, na ũkauga service ya mũthenya wa ũmũthĩ mũhunjia uma na mwaki. No reke ngwĩre, ũcio ti mwaki wa Ngai. Jesu arĩ na hinya mũingĩ mũno wa kũraga na kũnina, no Jesu okire gũcokanĩrĩria. Na ũmũthĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, roho umĩte kwĩ Ngai ti kũhurunja ũhurunjaga nĩ gũcokereria. Angĩkorwo ona mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ niĩ ndanokĩrĩrwo nĩ ahunjia nginya online, niĩ ndoka haha ngambĩrĩria kũruma ahunjia. Ona kũrĩa mananjũkĩrĩra ndiĩ ndacoka kuo kwaria atĩ mũndũ anjĩrie ũũ no atĩ naniĩ thiĩ ngamũrume. Niĩ njetagĩrĩra Ngai wakwa anjũrĩrie, tondũ kĩu nĩkĩo kĩhonoko. Na twĩ hau pastor ĩ, he kaũndũ njokete kuona. Tuge we wĩ ta Pastor Mwai, nĩ waigua handũ ũkĩarĩrĩrwo kana ũrekwo kaũndũ koru, kana andũ marageria gũkũhũra. Kiumia ũgekora wĩ harĩa kanitha, ũrahunjia rĩu ũkĩhũraga kana ũkĩaragĩrĩra acio marakũhũraga. Na kwĩna handũ ona ndonire, eke twĩhutie ta twĩ content creators, handũ twamũrĩkirwo na tũgĩkorwo twĩ cast nĩ mũhunjia. Nĩ mũhunjia. Mbica ĩyo ũramĩona atĩa? Rĩu rĩ, nĩ waigua roho umĩte kwĩ Ngai? Ti kũhurunja ũhurunjaga, no nĩ gũcokanĩrĩria. Jesu amoririe atĩrĩrĩ, kaĩ mũtoĩ roho ũrĩa mũrĩ aguo, rĩrĩa maugire metie mwaki kuma igũrũ. Jesu akĩmakania, nĩ tiguo maandĩko makugaga. Akĩmera atĩrĩrĩ, roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu rĩ, nĩ wa kũhonokia no ti wa kũnina. Rĩu tondũ nĩ wakacwo nĩ mũhunjia rĩ, nĩ kũhonokia honokie muoyo waku kana nĩ kũnina ũnina. Baba wa kĩroho ona angĩrakara rĩ, ndabatiĩ kũrekereria kĩrumi. Ta rĩu ithuĩ, roho ũrĩa tũhunjagia naguo rĩ, ti ta ũrĩa warĩ na Elisha. Elisha nĩ kũruma marumaga. No Jesu oka rĩ, okire na ũhoreri, nĩ mũthamaki wa thayũ nĩguo maandĩko maugaga. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ, niĩ ona ingĩigua mũndũ ũrathiĩ kũnjũkĩrĩra, ona gũkũ, ona kũrĩa kũngĩ, niĩ ndingĩgũkĩrĩra. Tondũ niĩ nĩ ndĩkũranĩte. Niĩ ndingĩgũkĩrĩra. Na niĩ no thire ngũhoere, na ndigũkũhoera ũkue, kana unĩkange magũrũ kana moko, no nĩ ngũhoya tu njĩre Mwathani, ndungata ĩno nĩ yaku, na niĩ ndĩ mũrĩithi waku. Jehova Ngai no ũmũgarũre ngoro yake, nĩgetha amenye ma harĩ ĩrĩ. No ndũkanakorwo wĩna marakara atĩ thĩinĩ wa social media ũrumanage. Na ahunjia aingĩ makoragwo nginya na stress na depression cia kwao. Mũndũ aroka gũtuhũka, mahĩtanirie na mũka kĩroko. Aingĩra kanitha, we nĩwe topic. Oka thĩinĩ wa online, we nĩwe topic. No nĩgetha kĩhonoko kĩrĩa pure kĩoneke kaĩ gĩkoneka atĩa? Gĩkoneka rĩrĩa ũkahĩtĩrio nĩ mũndũ ũmuohere. Gĩkoneka rĩrĩa ũkarumwo ũhoere mũndũ ũcio. Nĩ ndĩrenda o hau tũigue maandĩko me haha. 23, Mathayo 23, mũhari wa 34. Wa mbere andũ merwo mahoyagĩre thũ ciao. Nĩ igana makũhota. Na maciende. Ĩ tondũ ahunjia aingĩ o waria, ĩhĩ ng'ania nĩ aranjetha arenda kũnjũraga. We karĩ we ũtũragia muoyo waku. Nĩho ũhingagĩra muoyo waku na kuburi. Ngai wa matu-inĩ nĩwe ũgitagĩra muoyo waku. Ũrenda kũragwo nĩkĩ? Angĩkorwo ũhunjagia kiugo kĩa Ngai rĩ, we thiĩ na mbere na kũhunjia, tiga gwĩtigĩra. Ngai wa matu-inĩ nĩ arĩkũgitagĩra. Nĩ kũrĩ andũ nginya matendaga kuonania namba plate cia ngari ciao. Tondũ mũndũ ũcio arona atĩ nĩ agweterera ũragwo. Kaĩ Ngai ũrĩa wĩhokete akoragwo ahana atĩa? Angĩ makombora nginya bodyguard cia kũmarangĩra. Na nĩ ndungata cia Ngai. Nginya mĩcinga. Na hĩndĩ ĩyo akinya kĩgongona-inĩ agakwĩra Ngai Jesu nĩwe ihiga na Jesu nĩwe njamba nowe mwenyewe arũgamĩirwo nĩ bodyguard thutha ona ĩ kĩgongona-inĩ ĩ nĩgetha muoyo wake ndũgagĩthiĩ. Kĩu nĩ kĩguoya na nĩ mũkora. Na niĩ he kĩndũ kĩmwe ngũkwĩra, Ngai ona angĩkanyambararia ona athiĩ nginya matu-inĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũkanyona na bodyguard. What for? Yake, nĩ ciake. Na nĩ niĩ ndakwĩra ũguo. Na social media ndĩriganagĩrwo. Nĩguo. Ngai ahe mĩaka ũingĩ wa mĩaka na ahe ũtonga. Angĩkorwo Ngai wa matu-inĩ ndakũhota kũgitĩra ũtonga wakwa rĩ, reke ndigane na maũndũ maingĩ. Ĩĩ. Mũndũ wĩna mũcinga aikarage thutha. Yeah. Ona ndonaga nginya igongona-inĩ rĩ, niĩ ndamenya kũndũ kũgũthiaga atĩa. Igongona-inĩ wakorwo wĩ pastor Mwai rĩ, he mũndũrũme ũrũgamĩte harĩa na ũngĩ haha, na mena nginya bunduki. Na ũngĩ thutha waku. Na ũngĩ thutha. Yaani ũrangi ũkarigwo rĩu. Ona to ũguo, ona kĩgongona-inĩ wone mũcirika wa kawaida ndangĩthiĩ gũkuhĩrĩria pastor, eheragio ta Nĩ kĩndũ ũrĩa kĩngĩ. agũikanio. Na hĩndĩ ĩyo no gospel Imagine. tũrahunjia. Na hĩndĩ ĩyo ũkona tũinĩte mũno ũrĩa Ngai wa matu-inĩ rĩ, e njamba na ũrĩa tũgitagĩra na ũrĩa arũaga mbara citũ. Andũ nĩ matige maheni na matige guoya. Na nĩkĩo ndakwĩra niĩ ũrĩa mũhunjia ũrĩa ũgũkĩra ũkũrũgama haha njũkĩrĩre rĩ, aikie mwaki wake ũrĩa enaguo ũrĩa akagia. Arĩa matikagia meki na aremirwo. Ona arĩa mathiaga kwago na aganga. Maikie. Niĩ nĩ heaga mũndũ rũtha athiĩ, aremwo nĩ niĩ rĩ, agoka tũhoe Ngai ũrĩa ahoyaga. Mathayo 23 mũhari wa 34. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, ngũmũrekeria anabii na andũ ogĩ na andĩki marũa, na amwe ao nĩ mũkũmoraga na mũmambithie mĩtĩ igũrũ, na amwe nĩ mũkũma na amwe nĩ mũkũmahũrithĩria thunagogi-inĩ cianyu na iboko iria ciĩ njaga, na mũmanyarire kuma itũũra rĩmwe nginya itũũra rĩrĩa rĩngĩ, naguo nĩguo atĩ inyuĩ mũcokererwo nĩ thakame ya andũ othe athingu ĩrĩa yaitirwo thĩ, gwata thakame ya Habili ũrĩa mũthingu nginya thakame ya Zakaria mũrũ wa Barakia. Koguo Ngai augĩte nĩ akarekia nabii, na mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũka arie ma thĩinĩ wa social media athiaga gũcaranio nake. Ahunjia mathiaga kwĩhinga, makanyitana mathiage kĩrĩma gũkũhoera. No we waria ma nĩgetha meyo ĩmakũre ũkombo-inĩ, ona arĩa morire njĩra-inĩ cia Ngai macoke magathiĩ gũkũhoera, magathiĩ kwaganga gũkũrutĩra magongona, Nĩguo kũrĩ. angĩ nginya mathĩnjage mbũri. Ĩna kũragwo nyũngũ. Ĩĩ. Ĩĩ. No niĩ he kĩndũ kĩmwe njĩtĩkĩtie, niĩ no ũrage indo iria ciothe ciĩ gwaku nyũmba, tondũ niĩ nyumĩte kũnene Bamasi. Ĩĩ nĩguo. Na angĩkorwo nĩ Ngai wahonokirie kũrĩa anahonokia, niĩ ndiĩtĩkĩtie atĩ mũndũ wa thĩ atĩ no athiĩ andutĩre igongona. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ oragwo nĩ gũkorwo ndũikarĩte wega njĩra-inĩ cia Ngai. No ũngĩkorwo nĩ ũikarĩte wega njĩra-inĩ cia Ngai, marĩthiaga makauta magongona, Ngai agoka akamakũma na akamakania, akamera ĩyo nĩ ndungata yakwa, mũtikamĩorote na kĩara. Koguo niĩ nĩ ngwĩra andũ, maguta nĩ mũgũrĩte maingĩ, Wega. no bata wa maguta nĩ kĩ? Nĩ gũtheria na kwamũra. We tondũ nĩ wehaka mwĩrĩ waku rĩ, Ngai augĩte wamũrwo. Na mũndũ akĩamũrwo rĩ, maguta aitagĩrĩrio mũtwe. We tondũ nĩ wethirima mothe ũtarĩ nguo rĩ, nĩ igongona rĩrĩkũ ũraruta wĩ gwaku wĩ njaga, mũndũ wa Ngai? Tondũ nĩ werwo ũthiĩ wikie irio-inĩ rĩ, nĩ irio ũramũra, na irio itigĩtungatagĩra andũ. Tondũ nĩ werwo ũthiĩ ũhutie mũthuri waku rĩ, purpose ya maguta nĩ kĩ? Thomai wega thĩinĩ wa maandĩko, mũigue Ngai erire Musa athondeke maguta ma gũtheragia kĩgongona na kwamũraga athĩnjĩri Ngai. Maya woka wahakwo mwĩrĩ mũgima nĩ make. Macio mũhunjia arakwĩra atĩ nĩ arenda gũtindĩka nĩ make. Andũ moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo, na kũu nĩkuo ũkoraga maingĩhĩire. Koguo maguta nĩ mũgũrĩte mũkaiga kwanyu nyũmba, no matikũmũteithia. Ihato nĩ mũgũrĩte cia kũhata ngoma, no ona mwathiĩ mwahata ngoma no ũka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Ngoma ndahatagwo na kĩhato. Nĩ mũrekithio maũndũ maingĩ ona makũgũrithio nginya mabuku. Ũkeragwo wĩna ibuku rĩu ndũngĩkuhĩrĩrio nĩ roho mũũru. Ũkeragwo anga maĩ marĩa ũkwenderio, kũrendio nginya maĩ. Ĩgakwĩra anga maĩ maya ndĩrarĩ kũgĩra Isiraeli, na atahĩtie rũĩ rwa na haha Thagana. Agoka agekĩra tũcuba, agakwĩraga maĩ macio mena hinya. Ũkagũrithio maĩ mangĩ ũkeragwo nginya ũnyue, no gũtirĩ ũndũ ũrekĩka, tondũ inyuĩ nĩ mwagire gũbuata kiugo kĩa Ngai. Nĩngwenda ndĩmathomere Jeremia 13 mweri wa 15 tũigue nĩ atĩa ĩrauga. Jeremia. Jeremia 13. Ũrĩa ũkuona no wa no ndamĩona. Jeremia 13 15. Jeremia 13 mũhari wa 15. Ta igua na mũtege gũtũ, tigai kũũra matũ, nĩ gũkorwo Jehova nĩwe warĩtie. Nĩ nĩ kũrĩ andũ morire matũ mataigua ndũmĩrĩri cia Jehova. Ta iguai na mũtege gũtũ, tigai kũũra matũ, nĩ gũkorwo Jehova nĩwe warĩtie. Nĩ kũrĩ andũ morire matũ na Jehova aria matiguaga, tondũ matũ nĩ morire. Ĩkĩrĩrai Jehova Ngai wanyu o mbere, atanatũma mũtumanĩrwo nĩ nduma, na atanatũma magũrũ manyu mahĩngĩrwo irĩma-inĩ kũrĩa kũgwete gũtuka. Marerwo mekĩrĩre Jehova, nĩ matiga gwĩkĩrĩra ahunjia. Mũhunjia onake nĩ gũtũma ũkoragwo atũmĩtwo, no ũrĩa ũtũmanaga nĩ Ngai. Nĩ kaba ũngĩhoka Ngai ũcio mũtũra muoyo, tondũ maandĩko marauga mwaga kũmwĩhoka nĩ mũgũtumanĩrwo nĩ nduma. Ona maandĩko makauga atĩ magũrũ mao nĩ makũhĩngĩrwo irĩma-inĩ. Nĩ acirika aingĩ mũno mahĩngĩtwo. Nĩ kũrĩ andũ tũhunjagia haha makaigua ta ma ona harĩa mangĩcemania nani no mandemange, tondũ matiendaga kũigua kiugo kĩa Ngai kũringana na ũrĩa moneire makanitha-inĩ. Nĩ kũhĩngwo mahĩngirwo rĩrĩa magire kwĩhoka Jehova, makĩhoka mũndũ. Angĩ mathiaga kanitha nĩ ũndũ wa mũhunjia, no mũhunjia onake ona kũngĩũka mũrimũ ũkaga ũgakua mũhunjia na agakua na agatiga kanitha-inĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ mũhunjia rĩ ti kuga atĩ ekĩrĩirwo rũirigo atĩ ndakanakue atĩ egũtũra atĩ nĩ imoto. Gũtirĩ mũndũ imoto. Kĩrĩa gĩkoraga mũcirika nokĩo kĩngĩkora mũhunjia. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ kwĩhoka Ngai na mwĩkĩrĩre Ngai, ta ũrĩa maandĩko marauga, nĩgetha mũtikahĩngagĩrwo irĩma-inĩ. Kũrĩa kũgwete gũtuka, na rĩrĩa mũgũthingata ũtheri, aũgarũre ũtuĩke kĩruru kĩa gĩkuũ, ona atũme kũgĩe nduma ĩrĩa ndumanu mũno. No rĩrĩ, mũngĩrega kũigua ũhoro ũcio, no nginya njikare ngĩrĩraga na hitho nĩ ũndũ wa ũtũrĩku wanyu. Onamo maitho makwa marĩre mũno ngĩitaga maithori, nĩ gũkorwo rũũru rwa Jehova nĩ rũtahe. Ũguo nĩguo Jeremia augaga. Na ũmũthĩ nĩguo kũrĩ. Rũũru rwa Jehova nĩ rũtahe, na rũtahĩirwo maũndũ-inĩ maya mothe tũraria, na marĩa mangĩ tũtanagweta, inyuĩ no mũrona mwĩ kũrĩa kanitha-inĩ. Na nĩ nguga atĩrĩrĩ, no kũrĩ na kĩgongona kĩmwe ũrakora mũhunjia atĩ we nĩgetha ũhone nĩ mũbira wĩ kanitha-inĩ, mũbira wa football. Rĩu wonaga atĩrĩrĩ, we ũthire kũhonio, ũrakora mũbira, ũrakora mũbira nĩguo wĩ kĩgongona-inĩ. Rĩu mũhunjia agagũcenga ũgathiĩ kũgwata kũrĩa atĩ nĩ roho enaguo. No nĩ wega andũ makũranage roho wa Ngai na wa caitani. Njugire roho wa Ngai ndũrĩ managĩ. Niĩ ndirabatara gũcenga mũcirika nĩgetha ahone, no ndĩrabatara kũhoera mũhunjia, ndĩrabatara kũhoera mũcirika nĩgetha ahone, no ti managĩ maingĩ. Managĩ macio mothe no konaga andũ maihũrĩte kũu rĩ, ona ũngĩetereire onake okire nĩgetha acenge mũhunjia, no agacengwo atĩ arathiĩ gũtũgũga gwageta kũrĩa rĩ, kaĩ tũkinyĩte handũ a Ngai. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ũgĩũka kwaria haha nĩ marakwĩra atĩ ĩ gweta igongona icio. Ũmũthĩ nĩ ndauga kĩu kĩna mũbira, kĩu ti kĩgongona kĩa Ngai, nĩ kĩgongona gĩa caitani. Na nĩ mũrĩmenya o matukũ megũthianga. Na nĩ kũrĩ o kĩngĩ gĩgũkũ Thika Road, no ndikũmera harĩa kĩrĩ. No reke ngwĩre, kũndũ kũu arĩa manathoma kũu nĩ aingĩ manyarirĩirwo kuo. Ĩĩ, nginya kuonana kĩmwĩrĩ na mũhunjia ũcio. Na wacoka ona ũngĩthiĩ kũu akwĩre ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ, we ũrege, akumagĩrĩra ũtukũ. Akumagĩrĩra ũtukũ arenda gũkoma nawe spiritually. No we uma kĩgongona-inĩ. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno manarĩra mathiĩte kanitha ũcio. Ũrĩa Thika Road, within Thika nginya Nairobi, ũrĩa njĩra-inĩ. Wĩna maũndũ. No andũ a Ngai. Haya, na nĩ kũrĩ ũngĩ naguo bado. Atĩ ũrathiĩ, roho akauga ndũrĩ na hinya wa ũndũrũme. Angĩkorwo andũ nĩ marĩ merorera nduthi, Ona nduthi ũrĩa ĩhũragwo kiki kana generator ũrĩa ĩguthagwo atĩ nĩguo mũhunjia arakũgutha, atĩ akũgutha maita matatũ nĩ wagĩa hinya wa ũndũrũme. Kĩga gĩa thiri. Ĩĩ. Na nĩ kanitha-inĩ. Koguo to atumia. Na mũndũ ũcio agokĩra atĩ nakerwo ethikĩrĩrie ũguo kamera-inĩ atĩ aigue kana nĩ hinya wa ũndũrũme wĩ thĩinĩ wake. Ndaimono. Yani na acirika maikarĩte kũrĩa makĩhũraga thĩ makiugaga kĩ? Makiuga ameni. Nĩguo. Maũndũ ma maheni maroneka na maitho rĩ, kũu nĩkuo andũ makirĩte. Na ũngĩ ũtarĩ na hinya wa ũndũrũme nĩkuo arenda gwĩka atĩa? Gũthiĩ. No he kĩndũ kĩmwe ngwĩra andũ, gĩkeno gĩa kĩhiko nĩ Ngai ũheanaga. Na tondũ arũme aingĩ, hũthĩra kiugo kĩu, ũrĩ wona mũndũ okĩte akauga nĩ arendia ndawa ya mũhĩrĩga wa Sara ya kuongerera hinya wa kĩrĩa? Kaĩ hinya wa ũtathiraga. Kĩu kĩo ndĩrorĩtie mũndũ we. Ndĩrorĩtie onga no gũkũ mĩtambo-inĩ. Kaĩ matateaga mũndũ. Kaĩ yo rĩ, kaĩ mandaco mao matathiaga thĩ? Atĩ arũme no wonaga nginya gũkũ kĩgongona-inĩ nĩo marahoerwo macokio hinya wa ũndũrũme. Ngwenda kũmera atĩrĩ, kĩhiko, gĩkeno gĩa kĩhiko kĩheanagwo nĩ Ngai. Na ona watũra ũnyuaga indo icio wĩragwo ũnyue, gũtirĩ hĩndĩ hinya ũcio ũgacoka. Wĩhoke Ngai na wone nĩ agacokia. Rĩu niĩ ngũmera Ngai amarathime na meke wega nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria. Na niĩ ndĩmere njĩtagwo Mwai, na niĩ njugaga kĩgongona kĩ Mũrera, wa gũka kũnjoheria nĩ oke Mũrera. Niĩ ndimakaga, tondũ wa mbere kĩu gĩkoragwo thĩinĩ wakwa ti niĩ ndeheire. Angĩkorwo no ũhote kwenjera kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa rĩ, thiĩ ũke na thururu ya kĩroho kana maũndũ marĩa mangĩ ũgwenda. No angĩkorwo nĩ ũrenda gũtũtungate Ngai rĩ, kĩgongona kĩ Mũrera Juda, kũu nĩkuo ngoragwo. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0715 102 834. 0715 102 834. Ngai wa muoyo amũrathime mũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria, na angĩkorwo biũ biũ wanakorwo kĩgongona-inĩ mũhunjia akauga mũhoere andũ maunĩkange magũrũ, ũthiĩ ũhere, tondũ ekire wega mbere ya Ngai. Thũ ciaku ũrere ũciende, ũcihe gĩa kũrĩa, ũcihe maĩ ma kũnyua, tondũ Ngai wa matu-inĩ nĩwe ũkũrĩhagĩria. No rĩrĩa wokĩra wanjĩrĩria kwĩrĩhĩria, ũkauga mũndũ ũcio arokua, marotumanĩrwo nĩ nduma, marothira, we wĩ mũrogi, nĩ kũgekana ũgekanaga. Ngai amarathime. Pastor Mwai, nĩ twakena nĩ tondũ wa gĩthomo kĩu. Onawe Kate, asante nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra nginya ũkĩhost our pastor mũthenya ũmwe. So erori aitũ Kate Infinity hamwe na Bama Session, God bless you so much o kũrĩa guothe mũrĩ, na nĩ twakena. Na ũngĩkorwo wĩna woni wothe tũtigĩre hau. Angĩkorwo hihi nĩ wanacemania na ahunjia ta acio, kana wĩna experience, kana wĩna kaũndũ ũngĩshare hamwe na ithuĩ, kahinda nĩ gakinyĩte twĩrane ũma, tondũ no ũma tu ũgũtũrura thĩinĩ wa ũkombo ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Koguo Mwathani amũrathime na gwĩke, korwo wĩna kaũndũ gothe ũngĩbatara kwaranĩria na ithuĩ, namba citũ ciĩ hau. God bless you so much. Asanteni.